aria angi nitukuregaga Kariki ekire muramumena niki aka tuge Ngai nĩ arĩ mũteithia no ti mũndũ mwega ũguo. Nigatiri una ni maundu mandi menyaga already ndakonda woria forex ni yaki ndatarĩirio nderokana aya mũndũ ũcio reke twarie manga Java ya ndeia mũndũ ũyũ kuma horia maikoroboni ya Gachagua rĩ ona akorwo augire nĩ Joel wahoririe rĩ no hau ndakenirie andũ rĩu ningĩ rĩrĩ oka Gĩthũrai tũtiarĩ na ũru nake mũno no rĩu rĩrĩa Ruth wa Mamu akĩonekire rũgano rũgĩthũka. Koguo we ahoria microphone rĩ Ruth wa Mamu nĩ wamĩakirie ti wamĩakirie Ruth wa Mamu nĩ atũrakaragia mũno nĩ rũgano rwa Ruth wa Mamu nĩ ũndũ wa gũtindĩka madamu ĩyo itũ nĩ atũrakaragia mũno mũndũ ũcio twamuona. Koguo Ruth twende Ruth nĩguo ti twende Ruth tũhoere nganda ĩyo Ngai tuone kana nĩ ĩrĩendeka mbere ya andũ ta andũ ũyũ akangwĩre ona Bibilia no yarĩ ũguo Luka 2:52 tarĩu yaugire atĩ Jesũ agĩkũrakũra wakĩendagwo nĩ Ngai nau na andũ basi rĩu to nginya ti atĩ wendwo nĩ Ngai eika no nginya wendwo nginya nĩ andũ. Koguo mũndũ ũcio nĩ gũkũrakũrĩte agatiga kwendwo nĩ andũ nĩ rĩu hau mũno rĩu ũngĩra endo piu kanchit kandai kabisa ate ndo giuka endo piu kanchit kandai piu harĩ ũcio niĩ hakwa ndingĩmwenda na nginya Spencer ndĩratigire kũmĩrĩa. Ngai ũratigire nginya kũrĩa ngima Ngai nĩwakĩigua Panama ti kũndũ kũu ti kwega no kĩrĩa atĩrĩrĩ irire mũri rĩu ningĩ mũtu wathũkĩra kũ na tiwe mwene Gĩthĩi no nginya ũthũke ta andũ a rĩrĩ kĩndũ nĩkĩo kĩyendagia no mwendia angĩkorwo atarĩ mwega nĩ gĩtiganagwo nakĩo. Wanjikũ wa Mũgambi ũraigua atĩ ũhoro ũcio nĩ mũndũ enda gũtongorio nĩ Senene